Wĩ mwega mwĩroreri na mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩngĩ ũcio nĩ Apostle Timothy kana thuku wa thuu mũmbui wa mbarĩ ya mbu wa rika rĩa Mwangi. Ndoka na nĩgetha rĩu ningĩ twaranĩrie, na ndinoka ndĩna thayũ, ndinoka ndĩna kĩrĩ na ũru mũingĩ. Na ndoka nĩgetha ngwĩre maũndũ merĩ kana matatũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩnjũĩ wathikĩrĩria nĩũkũgĩa na komenyo kanini. Mũndũ ũtoĩ ũndũ nĩ kĩrimũ kĩa ũndũ ũcio. Na hingo ciothe ĩtoĩ Gĩgĩkũyũ augire ĩmĩnungagĩra na nyunjurĩ. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, njĩra ũtarĩ wa mĩgera wĩ kĩrimũ kĩayo. Na rĩu rĩ, niĩ ndinoka ngũhe maũndũ maingĩ, na ndinoka nĩgetha thikĩrĩrie komenti ciaku, na ndinoka tena nĩgetha thome thikĩrĩrie ũrĩa ũrenda kuga. Aca, ndoka na nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, mwambĩrĩria wa ciira ĩraga nĩwe wĩna kĩhoto, no arangia hanini akagĩa na ũhoro ũcio wa kuoga ũguo. Nĩ gũkũnyaga rwĩmbo rũmwe twainaga hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũtongoria kana ndarĩ nyangũi hĩndĩ ĩmwe tene. Na inaga rwĩmbo ngauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũrenda tũgĩre irakĩrĩnyaga, hoya itũ gakinya gũtarĩ kũratuka, tondũ no tũhũndũrwo tũthiĩ na mĩhĩrĩga, nĩguo cũria iria nditũ ikorio mĩhĩrĩga. Cia thũgũrĩ ciaingĩhire ng'aragu ĩgĩtũma, kĩhiũ mwĩrĩ na iregi manjie gũkararania. Mũringithia wa thengia gĩkoro kera ihaki, onake nĩ akorio kĩũria twakinya Kĩrĩnyaga. Ndinoka nĩgetha ngũtaũrĩre mũringithia wa thenge nũ, kana mũtemi wa ngwaro. No tathikĩrĩria haha. Mũtemi wa ngwaro atemire ngwaro cigana, na mwakia wa mwaki waikaire mwena ũrĩkũ, nĩ warika rĩrĩkũ na mũhĩrĩga ũrĩkũ, onake nĩ akorio kĩũria. Ũhoro ũrĩa ndĩrenda gũkwaria haha nĩ ũhoro ũngĩgwĩkĩra ihoru mũno. Ngwĩre atĩrĩrĩ, mũringithia wa thenge aikaire mwena ũrĩkũ, nĩ wa rika rĩrĩkũ, na nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Nĩ harĩ kiugo kĩbungo kĩugaga atĩrĩrĩ, nako kanyoni karĩa kehithĩte gĩtara-inĩ, hakuhĩ na harĩa ngũyũ ciagayagĩrwo, nĩ gakaheana ũhoro na mũkanye, tondũ nĩ gakorio kĩũria twakinya Kĩrĩnyaga. Mũthenya wa ũmũthĩ, mũringithia wa thenge na mwakia wa mwaki na mũtemi wa ngwaro no maramenya kĩrĩa maragwetetera. Na tondũ mũrukĩ wa mbĩa, mũrukĩ wa nyama nĩguo ũgucagia mbĩa, nĩ tondũ wa mũkoroko ĩgatengatengera nĩgetha ĩkekora ĩgwatĩtio nĩ mũtego. Na mũini ũmwe wanyu waririe ciugo icio. Rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ, ũngĩkorwo wĩ mũkoroku na ndũĩ kũigĩrĩra kahiũ thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku kana thuti ciaku, nĩ ũrĩkoraga wĩ hatĩka-inĩ. Na ti tondũ wa kwenda, nĩ tondũ wa thuti cia mwĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ, tũngĩtĩkĩria njohi kanitha-inĩ, na tũcoke twĩtĩkĩrie nyama, kanitha gatingĩthomeka nĩ kũiyũra. Ũguo rĩ, tigai gũkena nĩ tondũ wa ũrĩa hihi mũrona hihi gũkengete kana gũgathera. Nĩ tondũ kwagĩrĩra kwa maũndũ ti kuga atĩ kuoneka ta kwagĩa na riri wa maũndũ ti kuga atĩ nĩmo mega. Na ndũmĩrĩri gũkorwo atĩ nĩ ĩrahunjio nĩ andũ aingĩ na nĩ ĩrahunjio mũno ti kuga atĩ nĩ ya ma. Ũguo rĩ, niĩ ndikoragwo ndĩna ũru na inyuĩ. No rĩu rĩ, mahiga macio mũraikia, niĩ ndambĩrĩrie kũheana kĩrĩra mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Nĩ heanĩte kĩrĩra na nĩ njũĩ harĩa twahĩngĩcagĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa twamaheaga kĩrĩra. Ũguo ngwendaga atĩrĩrĩ, ũtanarakara kana ũtanarakara kana ũtananyitwo nĩ matũkũya, ũgĩenda ihinda rĩa gwĩciria nĩ atĩa ũreka. Tondũ andũ arĩa kaingĩ na kaingĩ mararuta magongona ma kũhukũra
igogona rĩa kwarahura andũ arĩa makuĩte ndũngĩhota kũmenya kana ndanaruta kana ndianaruta ndũngĩhota kũmenya hihi ndĩrĩmenyete atĩa na ũgwati ũrĩa rĩcokaga rĩgakũreherera na angĩkorwo we nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria kũmenya kĩrĩra mũrũ wa ithe itũ nĩ ngwenda gũkwĩra ũũ gũtirĩ ũndũ ũĩ na we ũrĩ o mũhunjia ta arĩa angĩ ũhoro wothe ũrĩa ũrona haha mbere ũcio wothe nĩ wa gũkũhumba maitho rikarikĩra rikarika rikarika rutanga thiathianga na hau gabere nĩ ũkũmenya ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra ndikĩrĩ na ũru ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũkũinainio nĩngĩ thigari cia roho mwĩhambe imĩrĩ mwoe mũtharaba wa jesũ mũigĩrĩre ciande mũmenyithie andũ othe atĩ nĩ ariũkire na ma ndĩraragia kĩrĩra ndĩ thĩinĩ wa tv ĩretagwo mtn ngĩaria ũhoro wa ũndini na ũndũire niĩ ndiakinyĩte handũ ngeciria atĩ nĩ tũgakinya handũ tũmenane nawe tondũ mũndũ aragia mũndũ wothe mwaria aragia ũrĩa othe oĩ nawe mũthikĩrĩria ũthikagĩrĩria ũkamenya ũrĩa ũtoĩ rĩu rĩ niĩ na ndikĩrĩ na mbara na mũndũ rĩ na ndinakwĩra atĩ ndũgathi gwĩka ũrĩa wĩrirĩirie gwĩka na ngoro yaku tondũ jakubu inyi arauga atĩrĩrĩ mũndũ o wothe nĩ eke o ta ũrĩa erirĩirie gwĩka na ngoro yake na ndakae gwĩka ũndũ ũtekũringĩrĩrio ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ tahathari ya kũhoithio caitani ndĩrakũhe tahathari nĩ tondũ wa kwenda kũhoithio caitani tia kuona hihi ta tũragũkenia tondũ wa gũkwĩra atĩ nĩ thayũ ndambĩrĩire kuga thayũ mĩaka mĩingĩ mũno na thayũ ti kuga ũru kuga thayũ ti kuga ũru no ta rĩu nĩ atĩrĩrĩ kaĩ ndakiuga amen ndakĩhĩtia rĩu ningĩ nĩkĩ kĩratũma wone hihi ta wĩna kĩhoto kĩnene kũngĩra we ndĩrona rũgendo rũrũ nĩ ndĩrũthiĩte nginya mũico na ngacoka mĩaka ĩyo ndĩ nayo rĩ nĩ ũgwĩciria no ngorwo ndigĩtie korimũ ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ ndigũkwĩra ndũkagere njĩra no wakinya handũ warĩkia kuona njĩra nĩ yatura rĩ ũkaũnjũria njĩra njĩtagwo thuku wa thumu mbui wa marĩa mbua rika rĩa mwangi na niĩ ndiendaga mbara na niĩ ngwenda thayũ o mũingĩ no ũndũ ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ wĩcirie ũrĩa ũrenda gwĩka na wĩcirie ũrĩa ũreka na ngoro yaku ngai amũrathime na mweke maũndũ ma magegania angĩrwo tũmũthiĩ wake ũmwarĩre na mũkinyĩria wega wake na mũtiragĩre kĩthithi gĩake hingo ciothe nginya hĩndĩ ĩrĩa ngĩ tũgacoka gũcemania thutha wa mũthenya ũmwe ngai angĩrwo mũrathima na mwende rathimo-inĩ ngai